tigaga kwĩona mwene ta wĩ mũũgĩ wĩtigagĩre Jehova ũthemage maũndũ marĩa moru na ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũtũũria mũkonyo waku na hinya na wa gũikaragia mahĩndĩ maku na ũigũ. Yani ũrathoma nginya harĩa hena gaturumo nginya harĩa hena koma maya mothe thimo 27. Haya mũharu wa mbere tiga kwĩra haha nĩ ũndũ wa rũciũ amu ndũĩ ũrĩa mũthenya ũngĩciara kaba ũkumio nĩ mũndũ ũngĩ thengia kanua gaku mwene kaba ũkumio nĩ mũgeni thengia mĩromo yaku arĩo. Ihiga nĩ iritũ na mũthanga no mũrigo ĩndĩ gĩtango kĩa mũndũ kĩrimũ nĩ kĩritũ kũrĩ icio cierĩ. Gĩkĩohwo gĩkĩmera niĩ rĩ ndahonokire na nĩ ndahonokire mwaka wa 57 na nĩ ngenagio nĩ Jesũ nĩ ũndũ nĩanjĩrĩire muoyo makĩnjĩra wagacunjĩ nĩtũĩ ũrĩ muonoku. Yesu mwana gendi Yesu muza ibona teza kwembasa umuroko kugosa Jesu sugaturumeka ngai. Kota kihana garoni. Uko kahora hadiga kuhura rehe ure. Ukahaha. Ukahaha. Rĩu rĩ ketũgeithani ici nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ Gĩtũngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thĩna mbere ũkorwo ũgĩtwĩrorera na gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel Gĩtũngũgũ wa Karanja MC nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtũro waku nĩ wathiĩ na mbere ũkorwo tũgũkinyĩria ng'ano cia mwanya iria cigũthiĩ na mbere ũkorwo cigĩaka ũtũro waku. Elizabeth Njoki ena mĩaka 105 no Ngai nĩ amũrathimĩte na kĩheo kĩa mwanya atĩ ona mĩaka 105 nĩ arahota kuga icunjĩ cia Biblia ategũthoma handũ. Kĩu nĩ kĩheo kĩa mwanya na kĩa goro mũno na nĩkĩo tũmũcĩrĩire mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũmenye ũhoro ũyũ waimanire nakũ na ningĩ tũtare tondũ no maitũ nĩ gũkorwo agĩtwĩra maũndũ marĩa tũngĩka na ithuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthoma maũndũ na kwenda Ngai na njĩra ya mwanya na ya goro na ya bata mũno. Koguo nĩ ngwenda kũnyita ũgeni nĩgetha tũke ũtona mwena ithuĩ thiĩ na mbere gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube Gũkũ gwa Karanja MC nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩnyitanĩra na Elizabeth. Elizabeth wĩ mwega? Ndĩ mwega. Rĩu ndoka gũgũcera nĩ tondũ wa rĩrĩ ngumo yaku nĩ tũkinyĩrĩire na ĩtũkinyĩrĩire ĩgatwĩra atĩ kwĩna cũcũ wĩna mĩaka 105 na nĩ ahotete gũkorwo agĩthoma maandĩko akĩrutwo mũtwe-inĩ wake. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ tondũ andũ arĩa maratwĩrorera rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa gũthomaga icunjĩ rĩ ikĩrĩria ũhoro ũyũ wa gũthomaga icunjĩ rĩ woimanire nakũ mũtũrĩre-inĩ waku? Ũhoro ũyũ wa gũthomaga icunjĩ rĩ woimanire na kwĩ Ngai. Nĩ Ngai? Nĩ Ngai. Tondũ angĩnjĩra ndikũige rĩ ndingiuga. Koguo Mwathani no he hĩndĩ angĩkwĩra ndũkũige? Angĩnjĩra ndikũige rĩ ndingiuga. Angĩnjĩra ndigathiĩ handũ rĩ ndingĩthiĩ. Rĩu kũringana nawe tũtanambĩrĩria gũthoma ũhoro wa icunjĩ rĩ nĩ mwaranagĩria na Ngai waku? Ngai nĩ mwaranagĩria nake mũno? Ũngĩnjĩka ũru rĩ ũngĩnjia rĩ nĩakũnjĩra atĩ nĩ ngania athiri okire ũguo no koguo noya kĩndũ gĩaku. Yani Mwathani nĩ akũheaga ũhoro kũringana na biũ. Na nĩ ngenagio nĩ ũhoro ũcio mũno mũno mũno. Na rĩu ona ingĩthiĩ kũrĩa ario nĩ arĩa ithe witũ arĩa ahonoku manyendete ta ira rĩ
ndiarĩ kũrĩo therwo kiuga kana ũhunjie tũrakĩhunjia kwa mũhuri wa mbeũ atĩ mũndũ nĩaimagarire agĩthiĩ kũhura mbeũ ĩmwe-rĩ ĩkĩgwa mũkĩra-inĩ wa njĩra ĩkĩrangwo nĩ andũ ndĩkũmera ĩgũthiĩ. Rĩu na kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wĩtagwo Elizabeth rĩ nĩ athomire gĩthomo kĩrĩa gĩthomagwo kĩa marũa? Aca kĩu ndiathomire, ndathiaga twathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩangũnyi-rĩ, nĩũiguaga Kĩangũnyi na gũkũ tondũ gwang'etheire gwitũ Kĩangũnyi-rĩ tũgatinda tũkĩũrũra na kũu mĩũrũro, waigua tũtiathomire na no tũkũgera kũu ũgũthomerwo. No hĩndĩ ya kũgeranio-rĩ ngĩigua ndenda mũno. Mũkĩgeranio kĩrĩra-inĩ kana kĩgeranio-rĩ ngĩigua ndenda mũno ngĩthiĩ ngĩikarĩra gĩtĩ andũ thomete o kũu ndaikarĩra gĩtĩ-rĩ gĩa cukuru-rĩ mwarimũ-rĩ akĩnengere karatathi. Na ndũrĩ wathoma? Rĩu gaka ngwĩka atĩa? Aica akĩnengere kanyamũ kaigana ũguo ga karamu. Rĩu-rĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa ndandĩkire na nderirwo ndandĩka wega. Na gũtirĩ mũndũ wakũrutĩte kwandĩka? No Ngai. Rĩu-rĩ nĩkĩ tũrĩu tũke rĩu ũhoro wĩgiĩ ũhonokio waku nora mwatoka kũmenyana na Ngai. Icunjĩ ici ũkoragwo ũkiuga-rĩ ũcirutaga kũ? Kwĩ Ngai. Agakuonia? Akanyonia. Na kũrĩ kũndũ itangĩthiĩ kuugĩra. Mwathani agũkanie we mwene. Aigua. Rĩu mwanake wa mũriũ wa maitũ-rĩ okĩte haha nĩgetha andehere ngari na agĩũka ngĩnjĩra ndakũrehere ngari ĩno ũthiage nayo ngwatanĩro. Mwamba ũkiuma igũrũ, aca we ndũrĩ wa ngari ĩcokerie. Akĩigua ũru. Mwanake akũreheire ngari no Ngai agakwĩra ndũgatware kĩaga kuoya tondũ mũgambo wa Ngai nĩguo weka atĩa ndeciria. No nĩndamĩtwarĩte no Mwathani akũgiria. Ngĩkinya harĩa he nyũmba ĩno ĩna haha no twakinya haha gũkũ-rĩ Mwathani akĩngiria ngiuga aca. Rĩu ũgĩtigana na ngari? Gĩtigana na ngari. Rĩu-rĩ Ngai ũyũ waku-rĩ atũhe ũhoro wake tũmũmenye. Nĩtũkwenda kũmũmenya ũyũ wakwa. Angĩnjĩra ndĩrakwĩra akĩnjĩra ndigathiĩ gwaku ndingĩũka. Waigua? Rĩu-rĩ na ũngĩnjia ndiakwĩra ũngĩoya kĩndũ gĩakwa nĩngũmenya na nĩ Mwathani ũkũnjĩra nĩ ngania woya. Iga maũndũ mekuo na Mwathani na thiaga na mbere nakwa. Ithuĩ andũ aya tũrakorwo tũgĩkũra cũcũ-rĩ hihi no tũhote gũkorwo tũkĩenda Ngai na tũtuĩke gũkorwo tũgĩkinya gĩkĩro ta kĩu wĩna? Mũngĩenda Ngai-rĩ nĩgetha nginye ta hau ũguo mũngĩenda-rĩ hihi mũmũregete.
nĩ tutaramwenda nĩ inyuĩ mũtaramwenda we arĩ hakuhĩ na inyuĩ biũ biũ maigua rĩu nĩ hakuo tũgũthomaga rĩu rĩ Wanjĩra nĩ ũthiaga harĩa stage ya Mũrang'a stage ya Mũrang'a nĩ thiaga ũngĩigua ngiuga ũkĩrwo cũcũ wa Gacunjĩ nĩ okire ndabatithĩirio kwa Gacunjĩ ndathiĩ thibitarĩ ngerwo amba uge Gacunjĩ ũkerwo amba uge Gacunjĩ rĩu rĩ anake harĩa maigagĩra thimo cigana thimo 3 nĩguo thimo atĩrĩrĩ ndĩmoigagĩra atĩrĩrĩ thimo 3 kwambĩrĩria mũhari wa mbere atĩ nĩ hingũrĩte mũrũ wakwa menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa ngoro yaku ta nĩ ikaragĩrie maathani makwa o wega thimarĩ magakuongererithia ũraihu wa matukũ ũgĩtũũre mĩaka mĩingĩ na gũikarage ona thayũ ũtugi na ũhoro wa marĩ ndũkanareke igũthame ngingo ciandĩke kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro weka ũguo no ũtuĩka wa kwenda na ũgĩe na gĩtĩo maitho-inĩ ma Ngai ona ma andũ wĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe ũtigage gwĩtirania na mbugĩro yaku mwene mwĩtĩkagĩre o we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe nacio njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩrĩria tigaga kwĩona we mwene ta wĩ mũũgĩ wĩtigagĩre Jehova ũthemage maũndũ marĩa moru na ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũtũũria mũkonyo waku na hinya na wa gũikaragia mahĩndĩ maku na ũigũ yani ũrathoma nginya harĩa hena gaturumo nginya harĩa hena koma maya mothe wĩigĩte mũtwe-inĩ waku haya tũthome kangĩ tũgũthoma kĩ atũmwo arĩa tũthomire atũmwo cigana tũthiĩ atũmwo cigana 20 atũmwo 70 na Mariko Luka Johana atũmwo 20 mwari wa 25 mwari wa 25 nĩ wawona atũmwo 20 na angĩkorwo wĩna Biblia yaku no ũhingũre ni ndahingũra yakwa twambĩrĩrie mũhari wa 25 ke twambĩrĩrie na rĩrĩ rĩu nĩ njũĩ atĩ inyuĩ inyuothe o inyuĩ ndacangacangaga kwanyu ngĩmũheaga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai mũtigacoka kũnyona ũthiũ rĩngĩ tondũ wa ũguo nguga na mamũthĩ ũyũ atĩ ndirĩ hingo ingĩcokererwo nĩ thakame ya mũndũ o wothe angĩũra nĩgũkorwo ndirĩ ndatithia ta ndĩ na guoya ngĩmũthaithĩra maũndũ mothe marĩa Ngai atũire aciragĩra gwĩka menyagĩrĩre inyuĩ na mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori yaruo nĩgetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani ũrĩa egũrĩire na thakame yake mwene njũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige andũ matariĩ ta njũi ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu na maticaire rũũru rũu ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ hariũkĩra andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka nĩgetha magucagĩrĩrie arutwo mamarũmagĩrĩre hakĩrĩ ũguo rĩikaragai mwĩhũgĩte kĩririkanaga atĩ ihinda rĩa mĩaka 3 ndiĩ ndatiga kũmũtaara o mũndũ mũthenya na ũtukũ ngĩitaga maithori naguo rĩu ndamũtigĩra Ngai na ndamũtigĩra ũhoro ũrĩa wa wega wake arĩguo ũngĩhota gũtũma mũikarage mũrũmĩte ta nyũmba yakĩtwo wega na mũgaĩrwo igai hamwe na arĩa othe mamũrĩtwo magatherio garũra na nĩ mamwĩrori wakwa rĩu nĩ hĩndĩ ya kũgarũra rĩu nĩtwagarũra nĩndagarũra ndirĩ ndaciumĩkĩra betha kana thahabu kana nguo cia mũndũ ona ũrĩkũ niĩ nĩ mũĩ atĩ ndatũire ndutaga wĩra na moko maya makwa nĩ ũndũ wa mabata makwa mwene na nĩgetha ngatungatĩre andũ arĩa twarĩ nao maũndũ-inĩ mothe-rĩ nĩndamuonagĩrĩria ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ mũteithagia andũ arĩa magĩte hinya
mũkĩnogagia nĩ ũndũ wao na mũririkanage ciugo cia Mwathani Jesũ iria oigire we mwene atĩ kũheana nĩkuo kũrehaga gĩkeno kũrĩ kũheo na kũrĩ mataheanaga. Na arĩkia kwaria ũguo agĩturia ndu akĩhoya hamwe nao othe magĩkĩrĩra mũno othe makĩhĩmbĩria Paulo ngingo makĩmũmunyaga magĩkĩgĩa na kĩeha mũno makĩria nĩ ũndũ wa ciugo iria oigire atĩ matigacoka kũmuona ũthiũ rĩngĩ. Magĩkĩmumagaria makĩmũkinyia marikabu-inĩ. Ũhoro ũyũ ũrĩa mũthio waku akiuma kuna ni oima na nĩ ndĩra Biblia ndĩrakĩona nĩguo ũroiga. Rĩu rĩ kwĩna andũ ũrona tũraikara matukũ-inĩ maya na ũkona ũhonokio ũrĩa twĩnaguo matukũ-inĩ maya rĩ, hihi ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ithuĩ tũraiga atĩ twĩna ũhonokio wa matukũ maya ũngĩtũtara atĩa? atĩ ũhonokio ingĩ atĩrĩrĩ kaĩ atarĩ rĩu thiaga kũhunjia na haha mũndũ ũmwe akanjĩra atĩrĩrĩ niĩ waka mami ndahonokire ndaciarwo ngamwĩra ndũhonokia ndutaga wĩra wa Ngai atĩa? Ndutaga wĩra wa Ngai. Rĩu ũrathiĩ na mbere na kũhunjĩria andũ? Niĩ ũmeraga atĩ rĩrĩa ũkũmahunjĩria? Niĩ ndĩmeraga niĩ rĩ ndahonoka rĩ nderirwo nĩ andũ hunjagie kiugo kĩega kĩa Ngai nĩgetha andũ mahonoke na mũtirĩ mwahonoka. Nĩ tũrĩhonoka mũgakorerwo mũtarĩ ahonoku. Rĩu rĩ rĩu ũtũtarĩrie twĩre atĩrĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya wega na mũndũ wothe arahota gũkorwo amenye ũhoro waku wega rĩ, hihi rĩ nĩgetha mũndũ atuĩke atĩ nĩ mũhonoku na nĩekũhota kũrũmia ũhonokio wake abatiĩ gwĩka atĩa? Mũndũ rĩu rĩ mũndũ nĩ gũtua tuaga itua. Ta rĩu ũngiuga atĩrĩrĩ ũngĩtua itua atĩ ndũgathiĩ handũ rĩ hau hatina kwagĩrĩra rĩ wathiĩ katakĩrĩ ũguo ndue itua rĩa gũtũgũmĩra Jesũ Kristo. Ũtue ĩni nĩgetha ũmũrũgarũkagĩre. Ha mohoro rĩ na nĩ ndokĩte. Rĩu na ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ kwĩna andũ marakwĩrorera harĩa ũguo hihi ũngĩmera atĩ ũhoro wa kwĩhoka Mwathani ta matarĩrie harĩa tondũ harĩa mbere ta matarĩrie. Kaĩ njoirwo? Nĩ ndũmarĩrie mere marĩrie nĩ marakwĩrorera. Nĩguo rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ ikengu atĩ ũkũnjũragia atĩa? Ndĩrakwĩra ũmere ũhoro wa kwĩhoka Mwathani. Kwĩhoka Mwathani kwĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ na mũmenye wega ũtarĩ nganja. Kwĩhoka Mwathani rĩ nĩ kwa goro mũno tondũ nĩarĩtũmaga akwĩre ndũgathiĩ kũu na ũikare ũũ na ũũ na ũũ na agakũrora ũrĩa ũtariĩ. Ta rĩu ira ndĩrarĩ wĩthaga ira ndĩrarĩ wĩthaga na ndĩrahunjia kiugo kĩega ndĩretĩkĩrwo nĩ andũ. Nĩaigua atĩrĩrĩ nĩ ti Ngai. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nĩ wega. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mwĩroreri wakwa toguo wakorwo ũkĩigua cũcũ ena rũgano rwa mwanya mũno na rũgano rwa goro mũno na rũgano rũrabatara gũkorwo rũkĩrorwo atĩ ena mĩaka 105 na nĩ arahota gũkorwo agĩthoma Biblia na tokorwo twatwana nake ũguo arathoma na akahota kuga icunjĩ icio ciothe na mĩaka 105 na cũcũ ndũngĩmũiya tondũ Mwathani mena ndũgũ nake nene mũno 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 mũno. Nayo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtuonia atĩ ona ithuĩ tũngĩenda Ngai na tũmwĩhoke na njĩra nene na tuige mwĩhoko witũ kũrĩ Ngai ona ithuĩ maũndũ maitũ no megũthiĩ na mbere na kwagĩrĩra na kũgacĩra tondũ Ngai nĩwe mwene maũndũ me mothe. Nĩ ũhotete akamĩiga cũcũ mĩaka ĩyo yothe
akamuhe mĩaka mĩingĩ, akamuhe hinya atĩ ũrĩa na mĩaka 105 nĩ araiga icunjĩ na nĩ arahota gũthiĩ na mbere gũkorwo agĩthaitha Mwathani na akĩmwĩka wega. Cucu nĩ ũhoyaga? Nĩ ũhoyaga? Niĩ nĩ hoyaga Ngai rĩrĩa ndatua kũhoya, ngakĩhoya Ngai, ngahoya Ngai, ngera Ngai atĩrĩrĩ, ndirĩ na hinya, rĩmwe nĩ ndaimbĩte guoko gũkũ na ndiĩ kũrĩa ndagwĩrĩire gũkũ, no ndathiĩ Mũrang'a ngĩrwo nĩ mandagĩtarĩ gũkũ rĩ, gũkũ nĩtũkuohwo na plasta, ngĩkĩohwo ngĩkĩmera niĩ rĩ ndahonokire, na nĩ ndahonokire mwaka wa 57 na nĩ ngenagio nĩ Jesũ nĩ ũndũ nĩ anjĩrĩire muoyo, makĩnjĩra Gacunjĩ nĩ tũĩ ũrĩ mũhonoku. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũguo nĩguo kwendaga ngwĩre, nĩguo ngwenda ngwĩre. Rĩu ndĩrenda tũrĩkie nĩgetha rĩrĩ ũtũhoere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. tũrĩkĩrĩrie Ĩni. kaĩ mwakĩrĩkĩrĩria narua atĩa? Gacunjĩ kangĩenda gũtugĩra Ĩni. thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? Thimo 27. Thimo 27. Mũhari wa mbere. Thimo 27. Haya, mũhari wa mbere. Tigakwĩra haha nĩ ũndũ wa rũciũ. Amu ndũĩ ũrĩa mũthenya ũngĩciara, kaba ũkumio nĩ mũndũ ũngĩ, thengia kanua gaku mwene. Kaba ũkumio nĩ mũgeni, thengia mĩromo yaku arĩo. Ihiga nĩ iritũ na mũthanga no mũrigo, ĩndĩ gĩtango kĩa mũndũ kĩrimũ nĩ kĩritũ kũrĩ icio cierĩ. Marũrũ matirĩ tha, marakara moinaga ta mũiyũrũ, ĩndĩ ũiru rĩ no ũngĩhota kwĩtirĩrĩria. Kũrũithia mũndũ kiumbũro nĩ wega, kũreka mwenda na mwendere wa kwĩhitha. Thĩ gũtirĩ andũ mekaga ũguo. Nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo. Nguraro cia gwĩkĩrwo nĩ mũrata nĩ cia wĩhoka, ĩndĩ kũmumunywo kũrĩa ũngĩmumunywo nĩ mũgũthũri no gwa gĩcaki. Mũndũ hũnie gwata mũruru wa ũkĩ nĩ gũtenda gũtenda, no ũrĩa ũhũtie gũtirĩ kĩndũ kĩrũrũ atangĩigua ta kĩrĩ mũrĩo. Mũndũ umĩte kwao agathiĩ kũhangaĩka, ahana ta nyoni ĩrĩa ĩthiĩte gũcũrũrĩka ĩgatiga gĩtara kĩayo. Thimo 27 mũhari wa mbere. Twathiĩ nginya mũhari wa 7. Hena ĩngĩ ũngĩhota kũririkana tuge ya mũico rĩu? Tũrĩkĩrĩrie na ya mũico. Ya mũico kaĩ mwagĩthiĩ narua atĩa? Aca tũthiĩ ĩyo ĩngĩ. Ũkwenda tuge ĩrĩkũ ĩngĩ? Tuge ĩrĩkũ ĩngĩ? Tuge ĩrĩkũ ĩngĩ? Nĩ ĩrĩkũ mũkwenda? Ĩrĩa we wĩ nayo. Ĩrĩa ndĩ nayo. Haya, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ nĩ twakinio nĩ kĩheo gĩa cũcũ, na kwĩna mũndũ rĩngĩ ũngĩenda kwaria na cũcũ athomerwo gĩcunjĩ, ona kana rĩngĩ ũtũmũikĩrie gacukari cũcũ nĩgetha nake akĩmenyo na ithuĩ tũrĩ o kuo. Nĩ wega kwarĩria cũcũ na kĩrathimo na kĩheo gĩake kĩu enakĩo gĩtuĩke gĩa gũkorwo kĩna ũteithio mũnene kũrĩ we. Na njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno wendi mwega mũno, nĩ njũĩ no megũthiĩ na mbere tũgĩ support cũcũ. Cũcũ namba yaku nĩ ũrahota kũmĩmenya? Mũndũ angĩenda gũkinyana angĩkinyana namba ĩrĩkũ? Angĩkinyana na rĩrĩ 07 0 8 7 0 99 33. Namba ĩyo nĩ 0708 709 933, o rĩngĩ 0708 709 933. Angĩkorwo na kandũ ngĩenda gũikiria cũcũ nĩgetha akĩgũre gacukari nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ onake nĩ akenerera kĩheo gĩake
na njira yereke ni twakena muno cucu ni tondu wa gukorwo ugituruta uhoro wa goro muno na gukorwo ugituhe uhoro wa mwathani na twamaka muno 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 ni kuigua maundu maria twaigua magoro na ma mwanya na ni njui ona mwathani gukorwo agigwitikiriria gicunjiri tikugo na ithuĩ nitwitikirikite riu tukwenda tuhoere getha turikiririe nigetha tukioe kirathimo giaku riu ningi ona mungigia uhiki wanyu ri njukeri unyone ri njugaga atiriri ningi muthenya wa gatatu kigia na kihikanio kundu gwitagwo Kana ya Galili nake nyina wa Jesu aria ona Jesu nake nietirwo na twake mathie kihikanio kiu nayo ndivei yaga maigana nyina wa Jesu akimera atiri matire na ndivei nake Jesu akimera mutumia uyu uhoro ni uriku witu na ihinda riakwa ritire rirakinya nyina akira ndungata atiriri o uria ekumwira ri ikaiguo na riri kwari ndigitho ithathatu cia mahiga ciaigitwo ni undu wa mitugo ya gwitheria imwe no guthirira mai ma mutungi uria munene maita meri kana matatu nake Jesu akimera atiriri iuria ndigitho icio mai magiciuria o rita echo akimera atiri riu taiai mutwarire mutabania wa iruga nao makimutwara mutabania wa iruga nake acha mai macio matuikite ndivei na ndamenye haria yumite indi ndungata iria ciatahitie mai cio ni ciamenyaga ucio mutabania wa iruga agita muhikania kimwira atiri mundu wambaga kuruta ndivei iria njega na andu marikia kunyua muno akaruta iria itari njega muno weri kuigite ndivei iria njega ukamiruta riu Jesu ni ekire uguo kuu Kana ya Galili mbiriria ciama ciake akionania unene wake nao arutwo ake makia kumwihoka ni Injili ya Yohana 2 muhari wa mbere riu ri turikirie tuhore nigetha turikiririe atiriri gutiri mana kindu tuhoere nigetha turikie ndeto cia haria ri tuhoere haria tuhoere nigetha turikiririe ni wakuhoya ka ni ukuhoya ni nitwakwira ni wega Ngai witu ni gutuhe mibango miega ya kurugama na ithuĩ na ũgatukinyia ihinda rĩrĩ nitwakwira ni wega na gucoka menyerera andu aya njira-inĩ Ngai witu na ngari-inĩ nitwakwira ni wega na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya rĩa gutigana itikira tutigane turi thĩinĩ waku no matware na wega waku no makinyie na hinya waku na witikire Ngai witu onao guthie nao umahonoketie tie mbere yao na ithuĩ tũringie thutha nigetha Ngai witu oka rĩngĩ tugakorwo tũrĩ hamwe ũngĩgatuonania rĩngĩ nĩ tũgakena ũngĩmaninĩra mĩrimũ ya kũmahinyĩrĩria o ta ũguo woninagĩra ngaigua wega ndaigua wega ndahoya na tukirigagirira ni ugutwika wega na kiria giothe tukuria muthenya wi wothe ndaguthaitha uturathimire na aria matari umahe ni undu wa Jesu mwathani witu amen wega wa mwathani witu Jesu Kristo na endani wa Ngai na ngwataniro ya Roho Mutheru rikana na ithuothe na ingo ciothe amen. Thank you so much. Asante sana mwiroreri, nitwagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gututhikiriria na kugia na kanya ga guikara hamwe na ithui tugakwira ni wega ni tondu wa uguo. Susu Elizabeth ni waigua kirathimo kirie nakio ona kwina miaka makiri 105 akorera kirathimo kinene muno naguo horo wa Ngai ugaikara ngoro-ini yake ari kororo na ithui tugikura
ni tukagĩa na kĩndũ tugaikara nakĩo gĩa gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere ũkorwo tũkĩoka Ngai ũguo na njĩra ya magegania. Thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC. Thiĩ na mbere ũkorwo o rĩngĩ ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja MC YouTube channel, Facebook wa Karanja MC. Tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩu kĩnene twagĩa nakĩo. Thiĩ na wega tigwo na wega itingĩ andũ makonana. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ wega, thank you. Inaga mekoro atiriri. Yesu molo kazi wangi elelo zebu oweka ho musaye bonaziza ezo mwana gendiga tukute tendeleza Yesu ezo mwana gendiga ezo muzahibu naziza kwembaza umulokozi endana nafuna hovumi wokovu na melembe hero mahalile ndala okwe hambiza Yesu tukute tendeleza Yesu ezo mwana gendiga ezo umuzahibu naziza kwembaza umulokozi na bambulira ngambati obulokozi bwana butahari twakindu ombulapa ezo ombuwa tukute tendeleza Yesu ezo mwana gendiga ezo omuzahibu naziza kwembasa umulokozi natengetesyanga vya Yesu nakundu homona pesera azimni mobozimbe noko bonya Yesu bonya kwetu tukutendeleza Yesu ezo mwana gendiga ezo umuzahibu naziza kwembaza umuro embaza yo eanunulaze yabonya wakiza swekuma sayu usahela molezo oyole waziwe teteleza Yesu ezo mwana gendiga ezo muza bunaziza kwembasa umulo embasi fue kama Yesu embasi fue mokozi embasi fue rungumanga embasi fue morillo tendereza Yesu ezo mwana gendi
Esomuza Ibonazeza Kwembasa Umurokoli. Thank you, Shosh. Hau nĩ kĩega. Thank you. Ta Biblia yaku. Gũkũgoca Jesu Sugatũrũmĩka Ngai Jesu thakame ĩtheragia mehia ndakũgoca Jesu